waruo Jehova ndarwadĩka rũrĩtangatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtongoria wakwa rwĩmbo rũrũ iganĩra thĩinĩ waruo Jehova ndarwadĩka rũrĩtangatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtongoria wakwa rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ waruo Jehova ndarwadĩka rũrĩtangatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtongoria wakwa Jehova nĩ wega Baba nĩ wega nĩ wega nĩũtuĩkĩte mwega nĩ wega Jehova nĩ wega Baba wakwa nĩ wega nĩũtuĩkĩte mwega ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ndahobanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ ndahobanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega
na twe muoyo ne wega Jehova tutigaine gukora Tekera mwega ondwekeire mwega ona ndio ingiatia kona ndekererie ko ne thank you Ngai. That is a very powerful prayer. Thank you muno Apostle Sammy K. Ne wega Ngai iwe kifungo kiu taigwe riboro ona ruina dakika nini iganira thĩinĩ wa ruo Jehova Yarwadeka, ulitangazo siakwa Yutuikite, wiboro toria wakwa Wiboro, ona wina dakika nini Iganera Ngai wakwa Iganera, thĩinĩ wa ruo Jehova Yarwadeka, ulitangazo siakwa Yutuikite, wiboro toria wakwa Jehovah. Special dedications kora muthikireria wa kameme ithu no tugire ni wega Ngai tutikuongerera na tutikuruta ne thank you Ngai. A very good morning joy ne thank you brand new thank you so much Ngai witu ni ututwekeire mwega riu ithu tutwikite ki ituohere mehia maitu. Good morning wage na kahinda ni njui no guthikiriria rwimbo ru maita na maita maingi ni njui rwina ta thiko igiri rwimbo rwega. Good morning kuma itigana muthenya wa Friday kundu gugwitwo Ruiru maundu maku mahiana atia we ni urauga ni wega Ngai ni agutwekeire mwega ona kiria kiranganja muno ni ndwikite ki kuri Ngai ni ndiracokia ngatho ni ndiramugoca kana ndirokira uguo ngona ni kawaida ati ni twaroka gwa kameme tunyue cai tunorwo kiwatho tutheke ni wega Ngai. Thank you so much. Ndĩrehoka weekend yakwa ĩrarĩ njega ta yakwa niĩ weekend yakwa ĩrarĩ njega na kĩo ndĩraiga nĩ thengiũ Ngai nĩ wega Ngai. Tũrathi kũrĩa Ruiru tũratũmwo na ngeithi nyingĩ mũno tukauga nĩ wega andũ a Ruiru Ngai atũrĩa mũrathimĩte. Thengiũ mũno Deacon College new branch kũrĩa gũgwĩtwo Ruiru. Thank you so much for choosing Kameme. Tukauga nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ twĩ muoyo the 10th of February 2025. Tabarĩra nĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ no tũrauga nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ wa Kameme Kenya na kũraya na Kenya. Toro mwĩkĩte wega akiumagara na agĩcoka nake akaririkanaga kuga nĩ wega tondũ Ngai we nĩ ũtwĩkĩte wega nĩ ũndwĩkĩire mwega ũgatuĩka mwega kũrĩ mũthikĩrĩria wa Kameme favor na gwĩtĩkĩrĩka kiumia gĩkĩ na Ngai ũgatuohagĩra mehia maitũ tũrĩehia kũna. Very good morning 2001 for good morning Kameme FM official fan page on Facebook. Habari yako good morning nijona ni uroga amen wetereire tiabe ona ni umuthi ni doka na yakwa hibiscus ginger tea very ice cold nigetha nario ithari akiri tukoro tukinorwo ni wakiri bro wa mashwa wakiri Harrison Kenyanjui wakiri Dr. Adrian Kamotho na mundu gwitwo Ndegwa Njiro mari igoti-ini as we speak court of appeal ni undu wa cira uyu wa kuhagurwo kwa His Excellency Rigiji makirikio uguo gutiro ndungi ni guka gutunora kiwatho twina maundu maingi tutwarane uguo nginya riria ciri handa tha 8
inyanya. Karibu sana. Divine favor, divine everything, mercy from God, peace, happy new week from your one and only baby T. Good morning. Good morning.